Twithini wa itena ria gatatu ria tabarira ya kwibanga na ngagikena muno muno ni nyonete ndumiri ciaku nyingi muno mukiria muno page ni ya Kameme TV Kenya haria mwena wa Facebook na ndumiri yaku namba-ini itu ya 2112 ni kuga ati bururi uyu tabarira ya kwibanga ni rakorwo ikirorwo na njira njega twi guku studio twina Bishop Harrison Ng'ang'a undu mwe na mutarani witu Monicah Munga na turarika uhoro wigie ureri wa teenager na uhoro wa uria mwana uyu egukorwo akirerwo na njira igwete nigetha ndagagite ikinya kana akiure andu akuria mwena wa kawaida Kiambu County ndio na mukinyandikira ndumiriri ona akuria mwena wa Nyeri Kabaru Kimahuri. Thank you so much ni tondu wa gukorwo hamwe na ithui na Bishop niturorio ibuku riria wa uthomire na ngwiciria ni mandiko ma Arawi 15:16 Arawi 15:16 na nitugugicokereria nigetha tukorwo hena undu ukugaga uririe na he mundu roria thiine wa Arawi iyo ri na githungu ngwiciria ni ibuku ria Leviticus Niria Musa ibuku ririganite na Numbers na mwena wa Exodus. All right ibuku riu aria magithoma na githungu ni Leviticus chapter 15 verses 16 Leviticus 15 muhari wa 16 na nituthi na mbere riu na reke nyambe ngwira mwirore ati wenda kwaranira ithu na njira ya thimu na mbere hau gicicio-ini giaku nitugukorwo tukioya thimu itena-ini riri. Bishop hena undu gwitaragiria ndakurengai wa akiuria tukuritio ni mutarani witu gwitwo Ngura wa Thika uhoro wa kucuthiria mwana ukona uria aendaga gwika kana hii gukimuringa na kiu nikio kiheo giake riu uria guthiaga ni ati mwana waku no agutukie na no atukie grandfather na no atukie andu angi family-ini tondu genes icio wina cio thiini waku koguo no ugie mwana no nduramenya raini yanyu ni kwari na aini riu oe mbegu iyo ya aini koguo nawe kwambiriria kumuhura ukimwiraga gita icio ngaciona guku mucirege ngaigua ukigambia nyamu icio uragambia no riu nuona owe niwe wamuheire kiundu kiu riu ria mundu endaga gwika ni riria mwana munini ri rora to interest twake muno turathie ha mwana wendete science ndarigaga nyumba ni ukuona uria areka mwana wendete art kana subject ici cia kawaida ndungirigwo niwe mwana wendete gusafu ni ukuona nginya we ni arenda gukurehera irio akuhe ni arenda gwika atia no kuri ona ungitinda ukimwira eria gikombe giki ni ukuona ni arakara ndanakena na ni muiritu no kuri ukuona uria busy ukona uyu hari wira karuta kuri mwana wendete guthikiriria tariu woka mucii waikara uguo withikirire ukona mwana ucio ni oka koguo ni akaruta wira wa psychology kana wa counseling kana wira ungi niguo wa gutara andu ukona ni araguthikiriria ni uramenya gatingimenya no ukona concern no ukona ni karagukinyira wega muno no kaigwa ni karakwira na mundu ena thina ni endaga gwetha mundu akira riu mwana ucio ni akuhe guesswork riu riria agakwira ni baba guthoma psychology ni baba guthoma counseling ni baba guthoma atarani ukwenda ukamenya. Thank you mureke joe thimu iha gwa Kameme TV. Hello. Yes my sister. Kwero atia muthoni? Ni kwega muno urahura wi mwena uriku na witagwo atia? Ndiraura ndi mwena wa Kagundu-ini. Na njitagwo wa muthoni. Wa muthoni, thank you. Ndakuria atiriri. Mwana akinyitie miaka 21. Ni akoragwo aninite uhoro ucio muraria wa kiria wa teenager. Aya. Tondu nona aringi mwana ena miaka 21 23 no ari ona kaundu enako gagitheta wenda akuria ithiaga nginya tahinda ririku tahinda ririku ta miaka igana nigetha oneke mwana ucio ni agimara niguo sawa thank you muno kigithania Kagundu-ini na uthi na mbere na ukirorera kwibanga nitugucokeria kiuria kiu. Thank you. Aya Kameme TV. Hello. Yes. My brother uratuhuria wi mwena uriku? Ndikara ui. Kwendaga kuria atarani cia kiriri. Ni maciana ri. Nikoragwo mwana ni ukakora mwana ni munini. No he handu ngikora atiriri. Kuhota kumaintain mwana ucio ri. Hello. Kuhota kumaintain mwana ucio ri.
kwina mwana ungikorwo ikukararia hello ni turakuigua ndugakiuria atiriri kana tarutaga kairitu ri gagikura na maundu matiganite mwana ucio akwa ni mwana urang'ania ri tugikorwo tugitwarana na mwana ucio tati. All right, tugucokeria kiuria kiu thie na mbere na kwirorera Kameme. Hello. Hello. Yes. Baba my sister. Yede mamuno my brother weko. Yutagirite kagacha guku ni muchura munene wa kurano mathirai. Wacha manna ya ntoma muru takiko tweta kegetheria atarani acio. Twageitheka. Ni murato twalio ro wega na nie kindu kiria ngwendaga kuria uhoro wa twana tutu gucera na icera ria twana twa tungi turemira twaganu ri icera ri mutiari ni agerio ni guko akimekua ni agerio ni kurora mwana wake makiria kana gukimucagurira arata ni kana ukimucagurira arata na akigereria aikari othe andorano maira tumere no tano tena uhuru no we turacokia ura siasa. Asante sana. Thank you muno. Kameme TV. Hello. Utina uru my sister ni msanii Kirofi kuma mwena wa Maema hiyo ni kwa Kirofi. Goko tena thayo muingi pio tugocokeria Ngai ngatho. Nima. Na ni ndarutira atarani acio ngofia hamwe nawe no korwo ndiri nao ni tondu ni mwatuhe horo mwega wa ciana citu. Niguo. Na riu my sister ri. Ciana cikoragwo rĩngĩ cikũrĩire kũndũ ta children's home, mwana ũcio agakorwo kũu no kuo nĩkuo mũciĩ nĩkuo maũndũ make mothe nĩkuo. Hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ atuĩka nĩ auma kũu na nĩoka na gũkũ nja nĩ acemania na raibu rĩ nĩ habataire hĩndĩ ĩyo mwana ũyũ agakorwo akĩheo mataro ma mũtũrĩre ũrĩa mahuana, tondũ nĩ tuonaga rĩngĩ ciana icio rĩngĩ mamenyerete kũrĩa na matirĩ hĩndĩ ĩrĩa maima kũrĩa gwa ciana rĩ makoneka mũtũrĩre nĩ wa maritũhĩra. Rĩu andũ ta acio no nyende tũteithĩrĩrie ũrĩa tũbatiĩ kũmamũkĩra thĩinĩ wa community na nĩgetha mũtũrĩre wao ũthiĩ wega. Nĩguo Kirofi thengio. Arabu Reverend tũtarĩrie atĩrĩrĩ o ciana ici cirarerwo nĩ mũciari rĩngĩ ũmwe kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia rĩ nacio ciana icio mũciari ũcio abatiĩ gũkorwo akĩrora kĩ nĩgetha citikage mũciari ũrĩa ũngĩ. Akĩrĩguo ndũgĩthiĩ na mbere na gũikara hau mĩtambo-inĩ tũgĩcokia ciũria icio ciaku cierĩ. Thengio mũno. Asante sana. Gwa Kameme TV. Hello. Mugani haracuri. My sister, ũhoro waku? Nĩ kwega ngeithĩria Bishop na wa Munga. Twageithĩka. Ndikwaria mũno nĩ Catherine Njuguna ndĩungwa rũĩ. Nĩ ndahikara mũno raini-inĩ thimũ nĩ gũtinĩka. Pole. Ũcio ĩkĩrĩ njega. Thank you mũno Catherine, ũkĩngeithanĩria Kawangware kana hena kĩũria ũkwenda gũtũria? Asante sana. Kameme TV. Hello. Agaciri. Eni. Ndacoka rĩngĩ. O rĩngĩ. Ũcio mũnyereri thimũ yuma na thĩna ĩyo yanyu. Nĩ ikirie mĩaũ na gĩtwarĩrie rĩu nĩ tũrakũigua wega. Haya, gĩgeithĩrie wa pastor hau na Munga hau. Twageithĩka. Rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa nguaga rĩ. Kĩũria gĩakwa kiuma kĩa rĩrĩ. Nĩ wonaga kana kanini. Tuge mwana ta wa kĩndũ ta 5-6 years ũguo. Ndarenda gũcera mũno na andũ aya nene ya akũrũ. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkana icera rĩu. Icera, okay. Arabu njoke njũrie atĩrĩrĩ. Nĩ tũrakĩona ta rĩu okorwo nĩ ta masekondari ũguo rĩ. Tũrona kwĩna maũndũ matarĩ mega. Bona ngoria atĩrĩrĩ. Wahota gũkorwo hihi nĩ ũreri-inĩ wĩna thĩna. Okay. Ĩni. Thengiũ mũno mũnyĩrĩ nĩ gũkĩenda kwĩbanga no gĩtũgeithanĩrie thĩka. Asante sana. Ngwĩcia tũgũcokia ciũria icio wa Munga twambe tũcũthĩrĩrie ũhoro wa aciari gũcagũrĩra ciana arata. Mũciari nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩra mwana ũgũcera naũ kana Ũmũthĩ nĩ kũũru mũno na tũrĩ aciari no nginya twĩtĩkĩre ti kwega. No ningĩ nĩ kũrĩ andũ mũndũ ũngĩona nĩ akĩra mwana waku gũcerithania nake tondũ reke tuge ta rĩu mwana waku e cukuru na ũrĩa arenda gũcera nake ndarĩ cukuru. Mwana ũcio nĩ wagĩrĩire nĩ kũrora na maitho merĩ wone he ũndũ maragucania hau
uri uratuma mende thiritu iyo ethie na mbere no uyu waku ni ekurira na toria tukugite ni kuonio mundu onagio ukamuonithia kihoto ithe gutiragwo ungicirithia mundu na kihoto ri ndangihota kuruga mwana ucio ndagucirithio na kihoto ta mwana ungi agiragwo cukuru ni uri ungi na uria niarikitie no niamugira cukuru ati amutware kundu egutumitwo no ni atige cukuru amutware riu mwana onio yumaga no muthenya umwe ni amenyekire ni nyina na nyina ire twaragia nake ngimuratetie kumwariria na bunjo muonie mundu uyu ni arenda kumuhuthira thukie githomo giake koguo muthenya wa muthi uyu uri ni wega muno ukienda kuonia muiritu waku kana mwanake waku ni andu a muthemba uriku agirire ni gucera nao tondu githi ona nginyanagia mundu mungi githi ndoigire akiuga atiriri nyoni arata aku na ni ngukwira we wi mundu wa muthemba uriku koguo arata a mwana uyu mangikoni agima kumukirari ti hega tondu ni meku introduce maundu mogima maria matagirire ni gukorwo muturire-ini wake muthenya wa muthi ukana kangiciarwo muthoniri gacoke gaciarwo ondu gaciarwo kaheo itumbiri kana kau no kahote gu survive niyo ko kena thina niga guthukirwo ni nda niga gukorwo kena mathina maingi tondu na gatire karamenya kuria niki nake mwana waku atari arakinyirirwo ni kugia na rika riria riagirire ni gucera nake ri andu agima ni atigane na rika riu na tene twathukagiririo wona kiendo gucera na mundu ucio kera gutiga gucera na mundu ucio ni murera marika mundu ucio ndagimaraga ni murera marika agathukiririo hariwe ukonio uria kindu kiuru ucio ni murera marika tigana nake aracerire na ngania agitigwo ro hau riu ni group yanyu aracera na inyu ukonio ni mundu useless na ni mundu utari mubango wa muturire wake riu koguo riria urariria mwana ri tiga kumuonia we ni atete mbao muoni uri aracera nake ri ni we utete mbao na ni we atagirire ni gwitanio nake toti wa kirathi giake na wona weka uguo ri mwana waku ni aguthia gikuranaga maundu na njira njega na njira ya ugima na muturire wake ni oho bishop he mutumia uturirie atiriri mwana hindi aceragirwo ni gukinya tuge miaka 21 22 no ndari arahera ki teenager-ini hau naho atia aciari meguiga atia na mwana uyu ni akurire na ndeherete ta riu agikorwo mwana ni first born ri no ndakorire mwana ungi mucii mwana ucio kirekaga ni kugimara tene tondu riu akorete andu agima agakora nyumba ngima ni kana andu acio angi othe ni agima arata aria maracera matiroka na ciana maroka andu agima agagikimenyera kuikara thi na andu agima mwana ucio agikinya miaka 13 ri ni ukuona akiforce gwikira indo cia andu agima niguo nguo cia andu agima agekira mbura ya mutumia wako ni muiritu wako ni kimwana ukona kirenda kwihumba ta kimundu kwima ciana icio ni cigimaraga tene muno nacio ciakinyia miaka 45 guthi na mbere mabagiria gwikira ta teenager ukona muthuri mugima ekirite ta mwanake wa 18 agathe thondeka njuiri ta mwanake tondu hari kindu angi aimirwo nake mwana ongiri ni undu uria aroragwo wega muno teenager ri akinya miaka 20 ni aregaga kugimara tondu wagimara ukona ta privileges ciambiriria kura uria wekagwo riu akarega ti mugima agacoka ukona akiririthia uria ariraga no ni kuigwa raigwa kimis akona riu ndambiriria kugimara riu mami ndarathaitha uria thaithaga riu kona ni ambiriria gucoka na thutha nigetha thaitha uria thaithagwo riu koguo ri ino ni ikoragwo ri psychological battle no mwana agirirwo ni kugimara akinya miaka 19 ni agirirwo ni gukorwo ari mundu mugia no gaka kagimara ningi tene ka 14 karari akirira na andu agima nako ni koru gagathukira na kuria 45 na kuria mbere koguo uri ingira mutumia ucio ri mutumia ucio kana kau gake agikorwo ni akarorire wega muno wega teenager agikaiga na hali njega muno ni kwambiria kugimara arambiria kwaria tari mundu mugima araria nake arambiria gukahe responsibility no kambe karegarege no koguo no akinyie miaka nginya 24 na wana no kuma hau ni arekagia no ihora igate wakwa form 4 muiritu na ni arakorirwo ni ithi akinyua nguarana gwiciria nguarana ni tucohi twa mikebe ingimutara atia riu ni tucohi twa mikebe ni thiritu iri nayo thiritu iwe nayo manyua tucohi tu
akoni mundu ria nake muratawe uria we wakuwe nake amwe atucoitu tondu ni aramenya amwe ni kumucenjia meciria ni wega kumenyithagia mwana indo iria ciagirire ni kuthika thiini wa muturire-ini wake kindu gitari kia kumuteithia thiini wake nyamu ingi ta icio ni cikwarahura ciarahuraga urugari wa muiritu ta ucio agakorwo ni arahukire uguo ndangihota kwirigiriria na ringi mundu uria wa mu introduce nigetha ahote kumuhuthira riu muciari agiriire ona uguo tia muthukire no ni amwire nyamu ici ni igutuma warahure urugari thiini waku na warahura urugari thiini waku nginya kiugo kia Ngai kiugaga ndukae kwarahura ndeto iyo ya wendo tondu wamiarahura yakana ndingihoreka aniguo tuiguire twerwo ni ndungata ya Ngai ati maundu maria mekirirwo mecama thiini witu makoragwo mena murio thiini witu mangigia kindu gia kumamotivate mundu ucio gutiga undu ucio ni hinya muno ndangihota gutiga na nikio utumagwo ni atiriri muiritu ucio thutha wa kunywa ngwarana iyo ri acoke akome na gutire na mundu ri no nginya arihutangia tondu urugari ni wikiri atia ni ukirire na ni wambatirire ageri egwikorerera ni eka masturbation ni eka kindu kiria gitagirire tondu ni ibuthurire kindu gitagirire ni kubuthurwo koguo wewe muciari tia guthituka tondu ni wona tondu ikiri kuona no irendio na itiandikitwo haria itikenderio muiritu we cukuru nyona moya maikia o haria magire ni kwena gathie na kariha no kundu uria wina bata ni wewe muciari ugatiga no kindu kiu wona ukageria gukihonia na njira igwete na gukieheria niguo ndenda tucokie ciuria cigana ona ha tucoke tugicokereria haria tukiuma say hi to Bishop na wa Munga mwanangu ananiambia nifanye abortion kindly help muthuri wake aramwira arute nda iria enayo ngwiciria no wana ihena nginya tucokie Bishop riu uria ingenda kwira mutumia ucio ri mbere ni ati mundu wothe wi guku thi athondeketwo ari thiini wake na gwitigira Ngai mutumia urero arute enda kurwa na kiugo kia Ngai kiugite atiriri thiini wa ibuku ria Ecclesiastes ria koherethu I think ithathatũ hau yugaga atiriri ati mwana angikorwo ari kihuno kana mwana aume enda afoso aume ucio niguo tugaga ni abortion eka maandiko maugite mwana ucio ni athiaga kaigwo kihuruko-ini agweterera niguo kugite kugo na mwaruta ni postponement ya problem mweka mwana uyu niwe ucoka agweterera andu akagiria maingire matu-ini na ithuĩ turamainira ha tukiugaga tuonane mirere tukuonana na mena mwana marutire kugo kiugo kiu ni gugetho kahora ndimathomere haria kiri no kiugite kana gothe kaumire gatonete riua ni kaigagwo githori kiugaga kaigagwo starehe kugo gageterera nyina nige ucio niguo wetagwo cira uria tugacira matu-ini gai gucirithia wakarutire niki niguo na igakagiria mundu aingire ni ndiroria mutumia ucio athikiririe athio na mbere guthikiriria ni nguga ni ha era muthuri we ona twakaruta ri gagatweterera niguo haiya niguo horo na agatuika toragite mundu agatuika toragite atarani ona muragani ni horo wa kumakania na wiki ona tutine turia turatuthikiriria ri kaba karere kana ugaciare tu woke guku thi to ni innocent gatihititie we niwe muhitia ona riu ndakigwa uhoro ucio tondu riu nona aciari ni mahutaga kwira mwana arute nda tondu athome athi na mbere na kuthoma ni othe matikaingira kuria ni magetererwo niko na ni gakamacirithia kuguo aciari ona mwana agia nda form 2 ikabaga ciaro twika guka tu ndukamake mwana ucio ciaro mwana wakwiraga mwana tene tene ni ndigitwo ucio ni tene etwo tene andu ogakioyo murango-ini reke tucokie kihaha kia mutumia uraiga ni arathwo ni mwana eke kosi iria ecagurire kosi iria mwana arenda gwika ri mutumia akaiga ni ndingihota no riu kosi ani ndirendeke no ihotekeke gwika tondu mainstream university no ahote guthoma kosi yo university iria muciari arenda ni affordable no iria mwana arenda ri ni araiga is a ridiculous course na ndiki afford hau naho atia riu uria tukiuga ni ati uria njugire haria mbere mwana uri kuona ni aruruma mugambo kana umie tuteru kaona kairetu nikagia githuri riu hati ku force na kudegenania ndi kuiguithania niguo
riu muciari ucio ri ndagirwo kwaria tari gwathana arathana agirirwo maikare metha-ini mwana ucio ni erwo ma ya mbeca ciao cikinyite ha mwana kaingi ndamenyaga wina mbeca cigana riu endaga kwirwo riu ri mbeca ciakwa cikinyite ha nai ndina kaundu ndina tondu warega kwira mwana ndeto cia ma we ari uria kunyitite no afodi karu ndirakionira ngura nguo hau ya ngiri 20 ndirakionire kana thi kuna yona ndirakionire athia bengi mwana riu ari kugimana nendaga kwirwo mihaka ya indo citu ikinyite ku warega kumwira ekubocwo na kuria ni aratake akerwo thi wira baba wanyu ni ndirariheirwo na ni guthomithia mwana waku ni undu uria raheo pressure kundu kungi koguo hari handu ciana cikinyaga ugacihe truth na ni ngwenda kwira aciari kaundu kamwe ona gatakiuma topic ni muno ndimere atiriri haro cia family mwana ari gukinya miaka iyo waga kumwira ule guthia family ni ekwirwo ni tata wao na ne kuna me muri muno koguo ciana ni cienda ciakinyo hau cikerwo uria family guikaire tondu ciguikaria the ni mundu mwiro oi kokire mwega we ngoro njega baba wanyu na mami wanyu ni umenyaga ni arogi riu mwambiriria hau mwana uri onaga hahora mwira undu angathiti uguo no igwire mundu akara waugite arariria mwana angathiti mwana arangathia tondu hari truthi aramenya na ni arona aratuo mwana riu no aikaririo thi aririo wega ero riu ri ni wakimenya maciarirwo family ino reke tutikoragwo na mbeca uria ungienda mwana ucio aigua ni aririo ta mundu mugima hingukaga uri mwaka na nikio maina mwamuteithirio guo riu ukamenya kumbe mwana uyu arangathia tondu ni twateithirie maina wao ararigwo kai nie na maina tutariko riko uri kuna mwana ni angathia ni na mia kiongo hari undu aramenya na we no muthire na ugi umwire riu ndu iguku ni gwitu twagiciarirwo guku hari ringi ngoragwo na mbeca ringi itari tariu irita tariri kuhana mwana thikagiriria kaigwa hiya kari datuo mugima akwira riu ri na ithengania mutia mugurire kiratu kia ciringi 3000 kai ni mutangi ukamenya thinda wi hande ni waturirikania heki uria tukiuritio ni mwiroreri witu wa kuma kuria kara wa kuria rungathio rwa mwana rungathi ukona mwana uyu ni mungathu muno na ndarerekaga ukwenda kuga atia nigetha tukorwo tukihumwa hanini wa Munga ngwenda kuga mwana ucio ngiona kingathio guo ri ni kuraringana wewe muciari umwaragiria atia na bicari arathoma mucokanagiria nginya weri na mutumia waku kana na muthuri guo ri mucokanagiria atia to kiu nikio gitumaga mwana akorwo akingathia karigwo riu we amaranjira atia maruaga mbere yakwa marumanaga mbere yakwa niki angicoka guka kunjira akorwo mungathia na nikio tukoretwo tuki advice maciari atiriri angikorwo mwena undu mwenaguo tigai kuwikira hatharani mbere ya ciana thi munegenanirie na hau na mwirane maundu maria mukwiranira na hau nigetha riria mwana uyu ari fatara ni gutarwo ni aritikira guikara thi na kwaririo otherwise wona wathie kumwira na kiundu na ningi kumwariria na kiguthuko tari onginya riu mwariria ona mwiraga ona atarani ni marauga tumwaririe na kunegena onginya tumwaririe athi arutie kunegena rucini agathia kinegenaga agicoka waine akoera inegene gate akaingira ningi nario nyumba riu akorera mwana uyu araigua atari hari hamwagiriire ndari hari hamwagiriire riu koguo ni agiriire mwana ucio ti kurema muremi tondu gutire mwana ongirema ithe na nyina no approach yaku e muciari niwe raringana na koguo ni wega kucaria thank muno muno atukomba gukinyitira hau nigetha tukorwo tugikunda tumai na murori wa Kameme TV gai kwira ndugakomete nende tweria i haha ni njega muno ni ya guteithia ruriri ni tondu tukiugaga ati ciana citu ria ciakiagira ruriri rutu rutiehuka ni to mitugo no iguthie na mbere na ikiagagira ndugaithi kuraihu ni turacokereria o thutha wa kahinda katari coho. Rikoragwo riri itena ria muthia ria tabarira ya kwibanga thini wa studio ndina atarani aitu mathiete na bena gwitwo tara wega ndina Pastor Monicah Munga na Bishop Harrison nganganie mwene njitagwo muthoni wa gacuri ndereti itu muthi egie ureri wa ciana ciria ci thiine wa teenage kana kirika kia miaka 12 nginya miaka 19 na gakiona unyitaniri wanyu wa magania muno gakiona andu ingi muno mukinjira ati ndereti yo niraguna micii na makiria muno aciari aria mararera twana ciana rika riu na twagicokereria
ukiuria atiri mwana uyu tondu ungikora hiyo ukihura mwana wa mugima ndwi mwana wa miaka 19 14 na 16 ni akioneka akigwa yake gikiri kinene mwana uyu agirwo ni kurorwo na njira discipline kana mutugo ekurutwo na njira iriku angihitia mwana uyu agirwo ni kuhurwo riu ri nyamba gucokeria wa muga tanaria ule ingenda kuga uhoro wa ciana cia kinya miaka 10 na ne tuga 10 guthie na mbere mwana ucio riu angihurwo ri ni ekaga kindu gitagwo revenge tone mundu mugima mwana endaga kurerwo na muthingi wa kuhurwo munini nigetha anene hari wamwira undu ucio ti mwega ni anyitaga mugabo ucio no kona ni amenya hau aigua ndadi uguo ri twathiaga na hau ni he guthuka no riu ungikorwo wari busy na wira uguthukire ciana rimwe ni ciathukire riu haha niho mundu ahuraga ciana ukaigua ni cieita ukahura ciana agakurehera nda agathie akanyita nda naku ukahura mwana agathie akanywa njohi agoka kunywereire nawe ukagitua ni bara na number 4 mwana akora na akora piu ndukamuigua ringi ici ciana uigua cikirwo ciacoka ciri andu agima ciacoka cina miaka 30 ni discipline tondu discipline area nene kirikaniro kirauga cia mundu cio mugima ni kanua kumwariria tondu mundu ataragwo ni wa mu disciplinate ari munini tondu kana kahuragwo na ruthanju ge kanini no mundu uyu ukinyete ati no aciare mwana no age mwana ndangĩigua ruthanju wa muhura ruthanju kirekaga ri ni kwibanga na kiaga kuguthira ha koguo ni agethwo haria ukagira hinya akuguthire hau na kaingĩ nyonaga ciana cia hunjia ciguthaga muhunjia tondu wa kumahura maria nene mwana ugaga ngathie nyuite kanitha na ni magaikira kanitha nyuite akanegena kuwa kamenya bare iria kuhura kaba kunyitete agukime ngundi tondu riu ni akuyaibisha mbere ya andu othe kana ukona mwana tariu hari muiritu ndoririe atiriri niki kingituma ugienda na ni uramenya mami wanyu ni mutongoria kanitha-ini muiritu anjirire ni revenge matha arahurire aragunyanga ciero ngienda kumuonia ndi mundu mugima koguo to ndangianyitire ni atiri athire akigianda agiuka na ndane na muno ndangihitha niguo aronania ni mugima riu nigetha nyina nake aigue ruo nginya mwirage fio kwanja muiritu ucio akauga ni nguthie kanitha akamwira ndukihitha ithenda kamwira bana ndandihitha nona muiritu ucio amuhura bara kuma kanitha-ini society-ini amuhura ku koguo mwana riria watu itu ati uyu ni nguhura ukaririkanaga kindu gitagwo na githungu repercussion guo kuhana atia thutha wa bara na riu kokire mundu utakimakaga huraga nyina na akahura ciana nake ukuru-ini wake ni ukiona ni maithori akoragwo namo tondu wa gutecwo ni andu acio the mombanira kwirihiria tondu mubira wothe ni ugikinyaga half time nawe wahurana hari hindi utagakorwo na hinya nao nĩrĩo magaguthondeka kana imwana ici cioka ciagimara ciathi ciaruta wĩra ciainuka ukona ciarehera nyina indo nguo ki kana cigeta nyina America ugatigwo ũgĩsurvive gũkũ Kenya wĩ wiki cigakwĩra visa ndĩngĩoneka yaku no ya nyina nĩyoneka na cigatũra na nyina na kũu rĩu gakikira ũkũragia ngwe githi nĩ punishment rĩu nawe waheo nĩ ũndũ ũrĩa wahũranĩte koguo kana gaka wamukatikahutio na gatikarĩrio mwana uyu kiria gwika ndekuhurwo no ni kwaririo na mwana uyu ni eragwo atiriri ni turaritio ndu ucio ringi na angikonie ni ngwathikagira kindu kiria wenda ngakuhe riu bara ya ndigukuhura bara tondu kirikite handu ha kurwo ki handu ha kurwo bara uria kuri ni nguremwo ni mabataro maku tondu nawe nduretikira kuigua mawatho ki mawatho makwa aigua ni kuri indo iria ndaga aigua pocket money ni kurengwo aigua nginyanagia okorwo ni nyumba ararihagirwo ndikuriwo gucoka rumu ino ya ithe na nyina mwana uyu akambiriria gucenjia koguo uyu ni akira ruthanju riu discipline yayagwo na njira iyo uyu akariria agacoka akerwo nie ni tukuhitania ni ngurega guku meet mahitaji maku tondu ni nawe nduretikira gwathika ndikagira ng'ania maundu uwiroreire tondu nawe nduranjigua uguo athika akamwira ati ndakuhe warning ya mbere undu ndukae kucokera ringi
wona wa ucokera ringi mundu egukinya ni ndakuonio nake ni agimarire wona wacokera undu uyu ringi indo iria kindu kiria ndiragwikagira kana request yaku iria uranjuritie ndigukuhe niguo no karugamira au na ndukana igwetha ango ni acokera ricia riu we muciari nigetha one nawe ni ukoragwo we serious ndukae kumwira ati ningugwikira onoko ndirakwirite utigiona na nduri watiga ikumuthondeka hau uramuthondeka riu koguo kumuthondeka gwaku ni kumuhe limit ya indo iria ukoretwo ukimuhe gikeno kiria ukoretwo ukimuonia ta mwana maundu maria make arenda iyo niyo discipline iria wagiririe ni kumuhe na ni egukura na njira njega muno riu ta bishop ungikora mwana waku ni ingiririe thiini wa undu wa masturbation kana lesbianism ino ri ne thiini waguo gatagati ona ni wairwo ni mwana ng'ania kana murata weri aceri magwo ni gwika atia na mwana to uyu mwana uyu agirwo ni gutwarwo ni hari agikora aciari matire na ugi wa kuhota kuhanda undu uyu ni magirirwo ni kwetha confidence ya mwana ucio mamuoni undu uyu ri naguo ri ti undu ungitiga uguo na tondu riu ni utwikire too much ta riu hari muciari wanjira ka mwana gake ri ni gakinyire kumwira uria gekaga tondu kareka nginya ngari ni nginya ku gakamwira ndadi ni nie haria ndakinyire ndiu ndingihota kwaga gwika uguo no nginya njike riu ni wona muciari ndahotire kumenya uria ngigeka agatwarire he mundu uramenya na riu niho kio tukoragwo na hunjia tukoragwo na atarani counselors mundu ni athiaga handu he mundu kumenya handu ukera mwana ndegucona undu ucio withoni mwana aba ku build confidence do guconoka ucio ni mundu witu wa family ona niwe maundu maingi ma family wathie hau ni eguteithia muno agaki build confidence nigetha agathia karirio agakirwo uria guthiaga uria kuhota ndui ni wiro ya mundu itikaga eroded wiro ya kwigathira hinya wa kuga cha riu iyo niyo ithia gwakwo ni mutarani ikagia hinya ringi akahota kuga cha na akahota kuresist kiundu kiu kiroka ni to uria ithu andu a Ngai aria tuhunjagia twihingaga kuria irio na aria kanitha mundu akigua irio cina cama muno nginya ugo muriku kaigua yothe ukaigua ni nguria no to wi mundu mugima ukaigua ndikuria ugatuma wiro ya kwituike strong otoria mundu ugande kunywa thigara ingi akaigua te gukua tuko na akagwa ndiranywa akaigua te kununura akagwa ndikunywa ria mucio akametiga biu he mandiko gututhomeire bishop na ni ngwenda maria maima arabi marabi kana maya makoherethu ma mutumia ule wa abortion hale maarabi maria ma masturbation ni guthomete macio ma masturbation ri gwicia ndemo megie ndeto twari horo wamo na andu ingi mugwicia ni mekwenda kuigua horo ucio mekwenda tulithome ringi ne gwenda kuga atiriri haha he kugaga atiriri mundurume mbegu ciaka cingiuma na ni tuwe na akiri citu turi andu agima citingiyumia no nginya cikorwo mundu ni eka masturbation ciauma kana arota maroto moru ma atumia ciauma gwira gakandi kwatiriri ati kuma hau no wagia giko nginya rucio hwaini na hau mbere ungithoma na hau kianda akauga atiriri na hindi yo wina gikori nirio roho wa gikuo ngigukora wa gukuragira indo ciaku mbeca ciaku kana maundu maku no ndungiukarire wi mutheru na riu wehaka gikori riu mathaa macio 24 gutire kindu gitangigukora nima ndenda turori horo wa technology na ureri wa ciana ici ni tondu thiko ici ciana ciothe ci Facebook ci WhatsApp ni limit iria ciari maguo ni gwikira riu haha ni riku limit wa Munga tukoretwo tukiaria uhoro ucio muno wa kwaga atiriri tutingirugana na ati ciana ni irahuthira na ni digital riu ni irahuthira maundu macio ma na ni othiria tuikarite tutingimirega tondu na muthenya wa muthi uyu ingiuga ati ugwethera mwana kababe ni aguthie kwa neighbor none koguo nduri na undu munene ungikorwo wikite undu uria kuriri ndumenyage niki mwana waku endete thiini wa maundu maciaroraga ona gukimuonia riri ugwati wa tiriri maundu maya ungiona maundu maya makirukite muturire waku ri maundu maya megukwerekeria masturbation inio makwerekerie waganu-ini ucio nginyanagia wa kugia mwana ihinda ritari ikinyu ukamuonia muonie no mutauke na uhoro wikarwo thi riu muthenya wa umuthi andu marie cararuku cia maundu maria makoragwo makionekana thiini wa internet andu oetikirane na wiguithanirie na ciana ciaku bica ici urona ukuona andu eri marakomania ukuona muthuri na mutumia marakomania
okuona mwanake na mwanake ungi marakomania kana muiretu na muiretu ungi marakomania maundu macio matire na faida thiini wa muturire-ini waku na ni gukubuthia marakubuthia meciria ugatiga kuga atiriri aya mamenyire maundu maingi mona ukoraga bica ingi ona makuona no kweheria meheria niki tondu kiria ekuonaga gitingi muteithia thiini wake kiria ekuonaga gitire na umithio thiini wa muturire-ini wake riu ni wega ukameraga atiriri bica imwe ri itire na kiguni thiini wanyu mutauke omwire wega bica imwe ta cia kuona oro wa sex thiini wa internet itire na kiguni thiini waku bica imwe cia kuona mundu ura masturbate itire na kiguni thiini waku maundu maria wenamo ni maya na nimo wagirire ni kurumirira umuoni atiriri ni uramenya no athie ku internet ni na semania na maundu macio na ndukwenda kumwikirira watho tondu ni aragimara no agie na limit niguo ikirire mihaka we mwenyewe ya maundu maria angi entertain muturire-ini wake angikorwo ni ekwenda onake muturire wake ugakorwo wi mwega marigiririo-ini niguo tondu maundu maya moka atithiru na ma guthukia muturire wa mundu marigiririo-ini tondu uguo ri ni kuri thina wonekanaga ni undu andu aria mekaga uhoro wa masturbation ni kuri thina wonekanaga tondu mundu ona ni ukoraga ni atiga mwendwa wake uriri mundu ni ahikanirie kana ni ahikire no ni atiga mwendwa wake uriri acomoke ambe athie giti-ini kana akome buro-ini tondu ndari araiganiria ni roho wa ngoma wikiragwo thiini wa mundu na ni wagiriire ni kureganwo naguo uguo affectaga kiko tondu nduiganagia muthuriguo nduiganagia mutumia waku utari urarikania na masturbation na ni tuonete na ni tukoretwo ni andu aingi kwati ni ndatigania na muthuri wakwa ni undu wa kundigaga uriri amba kundiga uriri twi giko-ini gia kihiko amba guthie gicoka kumukora ndakora ni masturbation yareka na undu ucio ni hinya muno kuutiga ungiumenyera wona wa umenyera uhanaga ta waciarwo thakame-ini niguo ona wikarite ona witoro ona wi wira-ini tariu kanitha witu wi njira-ini nda witu wi njira-ini haria ugithie na prison kanitha wa restoration Kitengera he mutungatiri wikaraga kuu thiini witagwo Pastor Grace anona mundu rume atengerete agoka kama nduteithie na kabasirini riu ukarigwo mundu uyu ateithio na kabasirini na ni mundu mugima akamwira ni ndire na basirini hega thamuni akamwira niki urathagathagia na ndirakwena na mai ma gwithamba agicoka kumurora ni marekania nake ni imanja ya gate imanja ya gate uguo raigua bishop akiuga ni undu we giconoko no watonya thiini wa mundu uninaga thoni icio akora mundu rumio ni etiranetie na ruthingo no gucaya aracaya ni ta mutumia ungi menake ni uhoro wina magigi ni uhoro muru muno wambetaga mundu psychologically ugakoragirira ati onanagia no wagutuire ta muguruki watwikire ta muguruki ukiaga nginya thoni tondu tariu ri rugiri-ini no tarakuona uri oreka ni bara-ini tariu hau he bara iho itagwo ya guthie kwa Miriams hau ni handu haragererwo ni andu othe amithemba na ni arona ni arugamite hau akirutira wira riu koguo ni wega kureka maundu maria matari na umithio thiini wa muturire-ini wako twika addicted ni kindu gitaraguteithia na rikorwo andu matwika addicted na kigo kia Ngai kana lesbian ugakora mundu ucio mutumia ucio ni aikire no kwa muthuri no aracaria atumia angi oguo niguo mekaga ndirakwira ndanacemania nao muthuri ni aremanirwo na mutumia wake tondu ona makona giko kiao gia kihiko mutumia gucoka acomoke tari kuthie kahinda muthuri arigo mutumia athire ikaratia mucoka kumukora akivira egiti-ini ndeto riu iyo ngwiciria ndi gukienda gukira ngwiciria maundu macio makiambagiriria o tene rika-ini riri na bishop no nyende kuigua nayo gitara micii uhoro wigie ciana na technology njigue kiugo giaku hihi ungira ciari atia uhoro wa measures iria mekuigira ciana maandiko maugaga ugi wa thikũ cia mũico ugi ni ukaingĩha muno ni ukongerereka kweli na riu tondu wongererekeire nginya wa internet na maundu macio ri hinya uria turaheo ni Ngai turaheo hinya wa kwaria undu mukananie ndukoragwo na hinya kuri undu tari mukananie tariu ndeto ino twaria yothe haha ri kuri andu megutiga maundu mamwe rimwe na mahote kumatiga tondu undu tari mukananie ri ni ukoragwo wina uhoti munene muno
na nikio riria herwo mutikahanyukie ngari handu andu aria othe marahanyukagia kuguru ni guthiraga hinya wa kuhanyukia no ni to ni kureri na ringi ona hatire mundu urathi mathibidi no to harerio hatigacoke kuhanyukwo ukona andu ni mathira hinya wa kuhanyukia riu ringi inge advice andu ni atiriri tiga guconoka ukira mwana waku maundu maria makoragwo internet-ini na wewe mundu mugima utige gutuika ignorant thie uthome kwina mafuku ona internet yo nayo no uthome mwena uria mwega uthome atiriri masturbation itigagwo atia mundu ambiririe kaga atia thoma note icio wega nigetha ukiariria mwana waku ukaria from point of information akaigua ni uwi no ageigua ndu uyu uramwira oti Ngai ni ari kuraga arakimenya andu matikuite ni undu wa gwika uguo no nginya mutari aigue nae ni uwi no ringiuga ni ati mwana waku ndungimugiria ati ugi ati mwana wakwa ningumugiria ohoro wa kurora thithimo yake ningugiria mwana wakwa ohoro wa kurora tabu kana internet ndungimugiria no umutare umwire mwana wakwa riria urarora nyamu ino ri wimenyerere haha na haha na haha mundu ni endaga gwikirira mwana wake ngiri ategukira mwire ati tiga gukira rugiri ruru haha ugithaka ri ukire haha ri no guthuke maundu maya ndiramwira ni tondu riri gutunya mwana thimu tiko solution tondu andu angi meciritie ati gutunya ciana thimu kana koria thitima kana kurega gwikira internet mucii maundu maya ciana ne njugi tariu ciana ongerega gucikira internet na ni ibe nayo ciageyo ona wako ina password mwana waku kuona ikaranga hau uguo akauga ino ni aingira yothe koguo eyo ti solution ni kumwira atiriri kindu giki ni kiega no ni kiri advantage na ni kiri disadvantage no karia wega na mugambo wa kwenda ti kwaria na kiguthuko kinegena gokiuga we no urege mundu ona no urume mundu ona hari mwana ke ugu arumuno ni ithe agikua uguo tigo mundu atwaraga mucii mundu aragia na wega no horeri mwega na ciana cikuigua ndirona andu aingi muno gwiciria ndeto ino no ya masturbation ikiri na andu aingi muno menayo hi ndie ka ndikugeria tukiri turike miarie ihinda ringi nigwenda tuhutie horo wa sex education na ihinda riri a teenager tukirikiririe na utondo ona na mathaa maitu niguthira mathirite ngoria atiri na kiuria kiratinda gikiurio ni andu ni wega muciari guikaria thi mwana atindi akimwira maundu ma gitanda ke brabra nginya guingira maundu maria mariku mwana wake we mwene hatire thoni ekuigua ndoi kwetu ikira kirira nikio urathoni kirira ni urathoni warega kumwira ri no ekwirwo ni neighbor ego githie gukirwo ni neighbor na kukanerwo ni mwari wa nyukwa kanerwo ni muru wa nyukwa we wa muiguira thoni niki kiragiria umutaririe no muonie kai kiu atari kio kiratuma wone ciana citu cia iretu igithika gia ikoya family planning akauthira family planning no agathiaga na mbere na sex yene tondu nderirwo ni nyina atiriri family planning ndenyuagwo ni muiretu utaciarite yanyuo ni muiretu utaciarite ndithia guthukia nyumba yake yo ciari tondu ni kuri ingi ona mundu akiragwo ati wona wahuthira eno ona ko wina ciana wahuthira eno uhuthire ukimenyaga either no ugie mwana kana no wage ni undu wa kumaiguira thoni icio raigua mwana ucio urakorerera ni arathie akamenya maundu maingi gugukira ni aratauka maundu maingi gugukira na ni undu wa gitumi kiu gutire na thoni ni ndirona ciagirire ni kuiguirwo mwana agirire ni guikario ni nyina thi erwo ugwati wa gukorwo akionana kimwiri miakeo yake atarararikania na githomo agirire ni kwaririo in and out mwana agirire ni kwirwo wona weka sex maundu ni meri ugie mwana ihinda ritari ikinyaniru kana urware mwana ucio menye ni kuri ugwati na hatire kindu kiramuviva ihinda-ini riu ndarabe murimu ndungimwitigira ati tondu cukuru na ndangitigira mwana ndangireka kuingira nda ati tondu cukuru kuguo mwana ucio ni agirire ni kuheo uma wondu niguo ahote kwinyitia governor na nigetha muturire wake wa thutha ndakanae gukwira ati ndwanganirie ta mwana uria wathire kwirwo ni ekuohwo ni undu wa kuiyaga ciringi ya ithe akeragwo aiyaga ona ti ithe nginya ya andu angi ainuka akera nyina ni nyonire ciringi nyina akamwira ni wonire nikio kana gakwa ngwendete wewe mwoni re ciringi iyo
makoya makagura kindu riria mwana ucio ire agituika ni ekuragwo oigire gekiugo ngwenda kwariria mami hekiugo ngwenda kwira mami na ngwenda kumwirira matu-ini make tondi kwenda andu maigue anyitire gutu kwa nyina akiruma akiuga gutu guku ni kwenda akwiraga ukaigua ngikwira ni ndona ciringi na ndũigana kũngania mwana mwire wana warikia kumwira arege gwika ndagakũra umu ona kĩu kĩa Ngai kiugaga ũngĩkona ũgwati tondũ we nĩwe mũrangĩri wa itũra ouwe biringi ũgwati ũrĩa ũkoneka kũu ndũkorio nĩ mũndũ no ũngĩkarega kũuga biringi thakame itĩke kũndũ kũu nĩ ũkorio nginya nĩ Ngai tiga rĩu mũndũ nginya Ngai mwathani kana Ngai atũheire responsibility ya ũreri tũmũrerere kanitha ũtarĩ na kameni kana kaũgũ kwaga kameni nĩ kuonania atĩ mũirĩtu atahikĩte ndagĩrĩirwo nĩ kuonana na mũndũrũme mwanake ũtahikanĩtie ndagĩrĩirwo nĩ gũtinda agĩteng'erania na airĩtu athuri nĩ makenaga mũno kamwana kahira na ihu ona akorwo nĩ ekũrĩrĩha kana mwana ũcio rĩngĩ nĩ egũkĩrwo ahikania ona akorwo nĩ mũnini akoiga atĩ nĩ njarĩte njamba nĩ njarĩte njamba no wona mũthuri ũcio ehera harĩ andũ no ainamaga ngoro yake no yathitaga tondu ki mwana uyu wake ni amenya muturire wake ni wa basa kuma muthenya ucio tondu ndakinyete kiwango gya ku make the right decision ndoe muiritu mwega ndoe muthuri mwega ndari arakinyirirwo ni gukurana o niwe ingiturania nake kana niwe unginduria na nikio gigutuma wone muthenya wa mothe kwina macungiriro ma kindu tureta divorce digano tondu mwana oire mwana uri ungi matatuite matua ma kuigana ati tondu nyina na ithe ni mamaconokera mwaga kumaconokera na mathia makaruta nguo icio mutariho ndumaririo horo uguo maretua gima mbere yaku ri ndumatua gima ndumahe horo kiumburu ndumwire ni kuri na hathara ukugia mwana ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu akũgie meciria akũgie kĩ we nawe ũkũhikia mũtumia ũtarĩ kĩndũ gĩa kũmũhe ũtarĩ ũguo rĩ mwana wa teenager tondũ nĩahira mũirĩtu ihu rĩ na nĩ irio araheo nĩ ithe rĩ na nĩ nguo aragũrĩrwo nĩ nyina rĩ gĩthomo nĩ gũtwarwo aratwarwo rĩ mwana ũcio akamwĩkĩra atĩa nĩma nĩ roho ũmere thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo thĩinĩ wa mwana ũcio waku akamerwo ni roho wa kukarihio ni mwana wake tondu mwana uyu agatuika wa kurerwo ni ithe na nyina oria mamurerete ri moe ninge responsibility ingi mambereria kumurera mwana uyu akeraga ithe na nyina ona ni nderirwo tondu na marega kumera ni makerwo ni angi ona ni nderirwo mutianderire mwanjerire mutekwenda kunjiara ari unwanted mwana ucio akagiraga athukuma akarugamagia ngari nja gwa cuwe niguo na ko cuwe ndari ku akarugamia kwa mama we na ko matire ku akanyua agatuika mburiri reke turore riri bishop tugitiriha he mundu uririe kiuria gia single mother ni ararera mwana wa teenager ringi mutumia tugitua ati ni gutigwa tigitwo ni muthuri wake kana imaga gitigana ngakiuria atiriri mwana single mother uyu ri ekurera mwana wake wa teenager na njire hana atia le mutumia toci angikorwo ararera mwana ucio ari wiki mbere no amurere na kumutunia muno amuthukie na angimwenda muno ti uru kukienda mwana no kaingi mutumia urenda mwana ni amwendaga gakiria akageria kumutua tari we muthuri wake haria haihuragwo ni mundurume thiini wa mutumia ri sani yake akareka ihurie hau koguo ni kuwa riu ari muconsultaga tari husband riu ni athukia mwanake ucio ndagatuika muthuri mwega wa mutumia niguo tondu ni agatuika mundu wa gutiga mutumia acoke na kwi nyina nda nyina angigakua riu no anyuire njohi tondu ndangihota kumuruta thiini wake tondu nyina ni arekire akire muhaka akimwenda muno wendo tondu hatiri mundurume wa kwenda ri wendo wothe wa mundurume agatwara hesani yake wakorwo ni muiritu nake ri mutumia angenda muiritu mutineja muno kiria kagari ni ati ni amuthukagia muiritu ucio agatuika ati ndangirika na ndakahika na athie no acokire haya ne tucoke mwana uyu ungi hari mutumia nake ugeragia guthondeka kimwana giake koguo riu anegenaga throughout mwana ucio ungituika uramurera we wiki we mutumia unegene muno
ni athondekaga indo twitaga na githungu defense mechanism agethondekera kindu gia kuhinga inegena riu ria nyina litikamuingire mwana ucio ni athuka tondu riria akahikania ndakanyitaga mutumia aria ndakamuiguaga tondu ni ekirire indo cia kuhinga thauti ya atumia ndikaingire matu-ine make riu koguo riria mutumia tocio ararira mwanake ucio endagwo arire mwanake ndugatindage ati hingo ciothe no guthaitha mwanake mwaririe ta mundu mugima mwire tuikare thi ha twarie riu wonaga ati uhoro wa muci uyu ni hawonaga ingika improvement ni undu uriku wonaga ugikuhinyiriria na ni no witikire ngwire nawe uria wikaga ngona ndwikaga wega tondu ikoragwo iri two way mbere witikire mwanake akwire uria utekaga mwega uria ungi improve kwagire mucie nake akwire nake umwire uria ngika go improve riu uguo niguo single mother endaga kurera mwana ucio na aikaraga ageka toria Biblia yugite akarehe muru wa nyina nigetha akamwira chere tu my brother ndunjerere kai wandiganirie atia no wewe single mother ni uramenya my brother niwe wetikiritio ni Bible kwariria ciana ciakwa tari ithe riu we mutige hau na ciana thi ukaruge woigwe ndeto iria guthina hau wa matiga ataragwo to ni eguteithio tondu your brother ikarathi ambagirio kuria mwanake ikae wikirite nguo ciana atia giki jacket urarutire ku riu nawe we single mother ni ukuigua uru kama ira tigana na ciana ciakwa no agiriro riu reke uguo tondu niwe urarugamirira papa tondu papa gutiri na papa niwe wiraga kamwana njuire yo ndikwenda kumiona ringi nima nake muiretu riria single mother ararera muiretu ni agiriro ni gutiga ndukashindana na muiretu mundu ni acindaga na kairetu gake tondu kana uria wahanaga wi munini gega shape takaria ningi hari kiundu kia single mother kuigua ruo tondu twana tutu ni twaguthukiiria muturire riu arora uria gathakaritu kangana ni ko gathukiiria muturire haingire na muthuri tiga gathire gukandi secondary riu mundu ni ukora ni urakanegenia muno ugigakuma na gugakuha na gukaingata tene tariu single mother ni ingataga kairitu tene etha mundu wenda kwako thie wethe gwaku riu ukona mwana ucio ni ora tene no we single mother ndwagirwo ni gucindana nako wagirwo ni gukera wirute na mistake ciakwa ndagire muthuri tondekire 1 2 3 na ndukana mathaa meri ni maiteka weciria single mothers aria maragitwira uria ni marathi na mbere na gutarikana ni njiguite thiko nyingi muno Bishop Mwina Munga mukihinyiriria ati mutumia single mother ni acarie mamawe wa mwana uria aragiria ciana ciake ni undu wa mitugo tondu kiria mutumia ukiaria uguo nguririkana mwana wake ni aremirwo ni guthoma ni ahitukire standard 8 na akiuga na akiona cukuru no akiona kuraihu mwana ucio wakahi atwarwo cukuru iyo akiuga ende guthoma ni aramisi nyina tondu uria nyina muigaga ni aremwo ni guikara na ku ndenge muiga wana ndenge hota kumuiga ate angikoni ni aremwo ni guikara cukuru ri kwamuka ni kuaga ikara nima gwiciria mathaa maitu ni mathira riu niguo ndirerwo ni mwerekeri wakwa na producer wakwa gwitwo Mithamo wa Njogu na uria unyitagira tabarire no nginya gathira kuma ria twanjiririe thaa 3 nginya riu mathaa ma thaa 5 na ni gutire turagitirigana ngakena muno ni we wathie na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ ni tuguo tukigwa kiugo gia mwisho kuma kuri wa Munga hamwe na Bishop na njira ya nguĩ muno gia tuguo tugikiuma studio ni ngwamba gucokia ngatho ni tondu wa kumwiroreri wa Kameme na ni ngwitikia cigo iria twaria ni iguguteithia undu uria wina batari reke Ngai atwakire micii tuneane ngoro citu kwi Ngai tuneane micii itu kwi Ngai yakwo ni Ngai na tutire hindi tukarigrate na ako ni uhoro heana uhoro cararuku gwaku nigetha wakire Ngai kanitha utari na kameni niguo Bishop tutirihere na ciugo ciaku riu no kwira ciari na andu aria othe matuthikiriria na ni njui miyuthi miige ni gututhikagiriria ati turageria gwetha thayo thiini wa mucii tondu ungiuma mucii kwina thayo mundu athiaga na gukunja ukahingũrĩrwo njĩra kũhingũrĩrwo o wathi handu wathi interview no yo kuhituka wathi handu no yo kuheo viva koguo nĩ ngũmũria atĩrĩrĩ we adjust hanini nigetha baba wanyu akene mami wanyu akene nawe mũciari ndũgetĩkĩre kũrakaria mwana ũyũ nigetha rĩrĩ mũciĩ ũyũ waku ũtuĩke wa kũgacĩra nĩ ndakiuga mũtigwo na wega Ngai amũrathime
tutigukionana hindi ingi. Thank you muno. Ungienda gukinyira Pastor Monicah Munga mucarie thiini wa Facebook Pastor Monicah Munga, Reverend Monicah Munga thiini wa Facebook na Bishop page yake ya kanitha wa CFF Central ondo mwe na Facebook yake Harrison K Ng'ang'a. Niĩ njĩtagwo fans muthoni Facebook muthoni wa Gacuri na nĩ ndakena muno niwe wathi na mbere na gũtwarana na ithuĩ nginya